Mwiroreri wa Kameme TV gatho cia mwanya ni undu wa gukorwo thiete na mbere na kwirorera muthigi wa ruriri. Ni hinda ringi aria tunyitanagira nawe thiini wa tabarira ya Mathaga maitu. Na muthenya wa umuthi tukorirwo tukiumagara na tugucamania nawe kuma kaunti ya Laikipia. Guku nikuo kurakwo micii 10 iria gukorwo giteithiriria gwaka na gukuria gicigo giki kia bururi undu umwe na guthondeka mieke ya mawira na kugacirithia miturire ya Kenya. Tuko tukinyitanira na umwe wa aria mahimbiirie ikinya riri na agakorwo akiambiriria tabarira ya kunyita itemi hari waki wa city ya Naibo niguo igikinyanira gukinya akorwo ari umwe wa guteithiriria aikari na Kenya magunike no thi wa na mbere mweno. Tuko tukinyitanira na Robert Mburu na karibu sana. Asante sana. Tukiambiriria hi no ambe tuhutirie hanini uhoro wa kioneki giki kia thirikari ya kaunti ya Laikipia. Njetago Robert Mugai na itura riri ria Nanyuki guku Laikipia ni jikarite matuko maingi tonda thomagira guku Nanyuki High School na no ni chairman wa cukuru ya Nanyuki High School na kioneki kia governor idia akionekire nitwari na mugunda wi hakuhi na one of the cities iria arenda kuri ara turashita smart city na niho ha turugamite he mugunda tuhingurite kambuni itu itagwo Creative Properties na ni ngoragwo ndi chairman wa kambuni iyo na twina MD na tukoragwo Nairobi niguo turutagira biacara itu ya kwendia na gwaka manyumba. Twambiririe haha turi Naibo turi gatagati wa kinaki ungitua kurora twi gatagati-ini tumite Nanyuki ni kilomita 14 na ngorora mwena ucio ni ukuona kirima kia Kirinyaga Mount Kenya umuthi ni githikitwo ni matuani no ni kironeka wega mwena witu wa orio nakuo ni turona kirima gitagwo Radiang Mountains nayo niyo nene guku muno na niyo gucagia mbura ya mwena uyu mwena wa kuma mwena wa Gikuyu ni tukuona Aberdares na Aberdares nayo ni turamiona wega na Aberdares niyo wi haha ni urionaga irima icio ithatu na haha turi niho tuyakuwi na town ino ya Naibo smart city igwako haha it's about 400 meters na niyo kwanjiririo ihinda ikuhi. Twambe tucoke hari Robert hii wakurire kuna unini waku wahanaga atia? Robert akurire mucii wa kuria Moro kundu gwitagwo uri Nguruni hega town kanini getagwo Kamwaura kuu ni kwa ndathomire primary na secondary ngiuka Nanyuki ngicoka ngiuma Nanyuki ndahituka ngithie St Patrick's Stain ngicoka ngithie mucii wa Nairobi University kuu ni kwa ndathomire githomo kia BCom ngicoka ngika CPA ngituika accountant. Talda was a finance manager, Metalbox Dairy finance manager. Ngicoka miaka 20 ngirani kambuni itagwo Mburu Mugai and Associates. Iyo yari kambuni ya mathabu na kuma mwaka wa 2011 ngigira wira wa kama nyumba. Koguo ukurire wakwa ngurite ndi accountant na hakiri acio othe ndirahuthira uthirite hakiri cia accountant. Tucoka kuma hau ni twanjirie bengi itagwo Choice Microfinance Bank na bengi iyo niyo itumite nyone utheri munene wa kurikia ku finance andu mahinda marenda gwaka. Muthamaki witu wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta nacokire akindanahira aonora ndaruta wira akindwara director wa Kenyatta National Hospital. Koguo ngiruta wira uyu ndaruta director wa Kenyatta National Hospital kuthia kuheana professional advice as an accountant and chairman wa audit committee. Ndathie cukuru ni njukite gucokia ngatho hari Nanyuki Boys ngakorwo ndi chairman no mwena-ini wa gucokeria andu ngatho ngoka ngamuonia gwaka micii na uria mangi finance micii yao through bengi ira twanjiririe itagwo Choice Microfinance Bank. Ucio niwe Mugai wa Mburu. Aya tugicoka haria thutha ri unini wahanaga atia? Ithuĩ mubaba witu athire ndi wana miaka 4 na ndathire na maguru na tugitigwo turi anake ana ngwiciria ciario kana ka mwisho nionire ndangihota oro wa ihĩ ici muthende acokire after 28 years ni okire na agikora ithuothe ntwarikia university na tukihikania na andu makenjia kugia ciana. Kiria nditumaga turutaira na hinya ni ati ndakurire kundu gwitagwo Moro na nitwatuaga kindu gitagwo pyrethrum na to ni kuiraga muno ri pyrethrum ndaingiraga ugacoka warikia gutua ukamitwara dryer kumithia uraingira mwaki-ini no muhaka after every ndagika 10 ukanywa karia. Maisha macio ni ndonire me maritu muno na nikio ndokira rucini nginyaga ofici thaa 11 tondu ndikwenda thina ucio ndonire. Koguo ngikura ndakurire twina thina muingi
tugithama tondu maitu arutaga wira wa mugunda agithie gitari akiandikwo na kuma gitari niguo ahotire kugura kamugunda ka moro na agurire na kiama ta giki indio getagwo Kariba Mburu Farmers athuri manyitana makianjia kuruta mbeca na makigura mugunda na concept iyo kuma hindi iyo ni ndonire mundu atari na waiki no agie mugunda wake angiuma unyinyi wake acoke ature ahimbiirie undu ucio ri niguo ucokaga guka nie ndathomithirio ni athungu through Starehe Foundation koguo nie ndarĩheragĩrwo tondu hinda ndacokerire standard 7 maita maingĩ niguo ndoirwo ni athungu. Wacokagira niki? Ni kugwa? Ti kugwa tondu ndagĩtagwo Njoro mwaka wa mbere ngĩtwo Njoro High ngĩaga bithi, coka ngĩtwo Moro ngĩaga bithi. Muthenya wa mũico ri hinda ndacokire gĩthomo ri ngĩona ndege yũmbũkĩte mũthuri akĩnjĩra we mwanake nĩ wakuo nĩ ndege ĩrĩa na kĩoneki kĩu nĩkĩo kĩ ũmũthĩ. Hinda ndetirwo na Nyuki High School nĩndonire athũngũ magĩthomithia maimĩte Australia na mathomithirie kinya ngĩkinya form 6. Form 6 twaingĩra thĩinĩ wa university twarehagĩrwo nĩ thirikari. Na rĩu ndakĩgimara ndakĩhikanirie na ngĩgĩa ciana. Ngwĩciria ũcio nĩguo ũtũũrĩre wakwa na maũndũ marĩa thiĩte through na tutikigerete maguta-inĩ no Ngai na tũrathimĩte. Haya tugicokereria rweke tucoke mwaka wa 2011 uga niguo wambĩrĩirie ũhoro wa kũingĩrĩra ũhoro wa mĩgũnda kũgerera Cretan Properties na nĩ ũĩ gũti gĩkũyũ ugire mbũri ndĩhithagio tari tondũ no ahũte amĩrĩe kana ndarĩ akorwo na mbũri ndoĩ ũrĩa angĩka. Hihi nĩ atĩa na atĩa wĩkĩte mbere ya gũkorwo tũgĩkinya haha na ibo tũrĩrĩ gwĩkũ hihi ũngiuga njĩkĩte? Mwaka wa 2011 ndathire ngĩnyitana Kenyatta University na ngĩmagũrĩra ndarĩ wa mbere kũmagũrĩra mũgũnda ũrĩa mathire gwatura wĩtagwo Eastern Bypass Estate Limited. Ndoima hau nĩ ndanjirie Cretan Properties immediately. Kuma hau nĩ ndathire handũ hetagwo Kĩnanie kuma Mombatha harĩa Athi River ũkahĩtũkĩra rũĩ rwa Athi River ũkaingĩra Kĩnanie ũrorete Joska. Hau nĩ twanjirie project na project ta ithathatũ iria tũrĩkĩtie gwakĩra andũ makagũra broti na angĩ tũgakĩra. Twarĩkia hau nĩ twathire mũciĩ wa Thika harĩa kũrigania na Buffalo Golf. Hau naho tũkĩgũra eka 200 na tũkĩnyitania na andũ a Stima Investment. Twarĩkia ũcio nĩ twathire handũ hetagwo Kisaju harĩa hakuhĩ na KAG University. Project ya mũico ĩrĩa ĩ thutha biũ ĩtagwo Green Isinya City. Green Isinya nĩ twanjĩrĩirie tũnyitanĩire na cooperative 10 na kĩoneki gitũ kĩarĩ twakĩre andũ acio na every cooperative yokaga twanjĩrĩirie tũkĩnyitana na andũ metagwo Cooperative Bank. Sako yao ĩgũka ĩkĩgũra. Tũcoka tũkĩnyitanĩra na andũ metagwo Aga Khan metaga Utabibu Sako nao mauga makĩgũra. Wagweta magarĩtwo manene mũndũ ta Njoroge, mũndũ ta Wainaina, mũndũ ta Kamau, mũndũ kwenda arokĩra ha? Acio mokagira thĩinĩ wa kambuni ĩno ĩtagwo Cretan tondu twenderia arĩa mathiaga kwenderia members yao na warĩa matigara mũndũ matarĩ handũ mehocete magoka Cretan tondu ũcio nĩwe mũciari wao. Cretan nĩ kũmwenderia kamwe na mbei ĩrĩa renderio corporate nĩyo twendagĩria customer aitũ. Koguo angĩkorwo ndũrĩ thĩinĩ wa group ĩrĩa organized nĩ tũthiaga tũgatuĩka organized na tukageria kumuthondekera. Haya ndĩrenda twambe tũikĩrie hanini no nĩ tũgũcokereria nĩguo twambe ũtũtarĩrie atĩ rĩu nĩ mĩeke ĩrĩkũ ĩrũgamĩtie haha tũrĩ mwena wa Naibo taũni ĩmwe ya Iria Igwa kwa 10 kaunti-inĩ ya Laikipia. Nĩ maũndũ marĩkũ merũgamĩtie na hihi mathĩna marĩa ũkoretwo ũgereire kwa ihinda rĩrĩa ũkoretwo biacara-inĩ ĩno? Mwĩrori wa Kameme TV tũthiĩte na mbere na tabarĩra ya mathaga maitũ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tumagarire kuma kaunti ya Laikipia nĩkuo tũranyitanĩra nawe tũkwamba gũthũmũra o hanini no nĩ ngũcokereria nĩguo tũthiĩ na mbere na kũmenya mĩeke ĩrĩa ĩreyumĩria kaunti-inĩ ya Laikipia.